Kameme wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre. Okay, o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account nĩ mwĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99, na wacokia ngatho wekĩra ũguo nĩ ũkũnengera mbeca ciaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Thank you, thank you. Jerry wa ũraiga ndaiga ngubiri nĩ ngũirũbi. Thank you. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo Wahĩto, nĩ aratwĩrora mũno, akaiga nĩ ekũririkana hĩndĩ Wanja akĩire mũtumia tuthũ, mũtumia warĩ na thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Na handũ hangĩ onire wakĩire mũndũ kuma mwena wa Ngoigwa Cania. Ũcio nĩ akĩire mũtumia kũrĩa mwena wa Tuthũ, nĩ mũndũ aiga nĩ eroreirie ũhoro ũcio, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Karangũ waiga tũgĩcokereria, hena ũndũ kugaga kĩrĩa gĩatũma ũke hwainĩ wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩatũma njũke rĩ, tondũ mũthigari ũmwe witũ nĩ agurarĩire mbara-inĩ. Na ona itakwenda kũmenya Wanja arwarĩte atĩa, arwarire nĩkĩ, niĩ ũndũ wa mbere ndĩramenyire ũũ, ona ndinamwĩra gwĩka wega rĩ, gũtigiragia wone ũru. Yeah? No Ngai ũrĩa ũrĩhaga wega na wega, ona hĩndĩ ĩrĩa wona ũru, nĩ akũhatũraga kũrĩ maũru macio mothe. Na tũtirĩ tuona, ona nĩ wamenya, ona nĩ wona agũkinyĩte mbere yakwa, tuoka tũingĩrĩte, ona ndionete ndagĩka ya kũmwĩra. Ndoka kũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩragereire ruo rũrũ aragerera, nowe ũngĩragereire. Na nowe ũngĩrũhota. Na nowe ũngĩrũhota. Tondũ Ngũgĩ ndangĩhota, Karangũ ndangĩhota. Na tũinaga rwĩmbo kanitha-inĩ witũ tũkauga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rĩu ndoka gũkwĩrĩra TV-inĩ nĩgetha thĩ yothe ĩmenye atĩ niĩ ndoka gũkwĩra ndũkamake, no gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũkwenda gũtuĩka arata aku ama. Arata ama ngiuga atĩrĩrĩ, mũrata ũyũ witũ kĩrĩa arabatara, mũiyũro nĩ ũmũkorete, ũndũ ũrĩa arabatara, twĩranaga na mũrata wakwa wĩtagwo Mary Lincoln na Mwangi Zakayo Reverend, tũkerana atĩrĩrĩ, ũngĩkanyona ndĩ mũiyũro-inĩ, ũmenye ũyũ nĩ mũiyũro wĩ mbere ya Karangũ, ũgeka ta athĩnjĩri Ngai arĩa mathire makĩrikia magũrũ rũĩ rwa Jorodani rũkĩhũa. Marikirie magũrũ makĩhatarica mĩoyo yao nĩgetha kĩrĩndĩ kĩngĩ gĩkĩre rũĩ. Ũmũthĩ niĩ njũkĩte gũkũrangĩra maĩ, njuge atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndanathiĩ India gũtwara andũ na Ngai agakorwo e mwĩhokeku mũno, niĩ mwene rĩ, ndirĩ ndekora haha Wanjarĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma rũciũ ndikanekore haha nĩ igongona rĩrĩa ngũruta, na ndoka kũrĩruta rĩa ngoro yakwa, njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũtuĩka mwaria waku nginya mũthenya ũrĩa ũmwe ũkahona wehere haha. Ndanakora andũ aingĩ mũno wheelchair-inĩ na Ngai akamokĩria. Onawe tiwe wa mbere atĩ ndandakwĩra Ngai nĩ agũkweheria wheelchair-inĩ ĩno. Mũthenya ũmwe nĩ ũkarutaga ũira ũkaugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndacemanirie na arata akwa erĩ marutaga wĩra o ta ũrĩa ndarutaga, na matianjiguĩrĩire ũiru, tondũ korwo nĩ tene tũngĩenda ũyũ aharagane ehere nĩgetha tũtigwo hau arĩ. Nĩgetha tũgĩtigwo. You are right. Ũcio nĩguo ũma ũrĩa ũkoretwo na andũ, no ũrimũ ũcio nĩ ũthiĩte ũkehera meciria-inĩ ma andũ. Andũ makaingĩrwo nĩ roho wa atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ Ngũgĩ ũrarĩra, batiĩ kũingĩra maithori-inĩ make tũrĩre nake. Angĩkorwo nĩ Wanja ũracakaya, batiĩ gũcakaya hamwe nake. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna ngoro yakwa ĩna ruo mũno, ngoro yakwa ĩna ruo ndarora mũrata wakwa ũratũraga orũraga na gũkũ agĩkaga wega, agĩteithagia ciana. Waigua ũrĩa agĩteithagia akĩire andũ. Andũ aingĩ na gũkũ. Na angĩkorwo Wanja anahutia mũtũrĩre waku, ihinda rĩrĩa ũbatiĩ kũmwĩra nĩ rĩrĩ: rũgama nake. Rũgama nake. Angĩkorwo Wanja ana gũtuĩkĩra kĩrathimo, ihinda rĩrĩa ũbatiĩ kũmwĩra wĩ mũrathime. Ihinda rĩrĩa andũ a Ngai arĩa mendete gwĩka wega, nginya mũndũ anerirĩria gũtungata ta Wanja, ihinda rĩrĩa thaa ici ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhoya Ngai nĩgetha magerio maya makorete Wanja matikana gũkore, we mũnyitĩrĩre na ihoya, no mũnyitĩrĩre na indo Na ciaku. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau ũguo. Yes. Hita reke tũtarĩrie, Wanja, tũtarĩrie wekorire atĩa thĩinĩ wa wheelchair, andũ makũĩ. By the way, kocha amwe korwo ina mbica cia Wanja no ũtwĩkĩrĩre, nĩgetha andũ mamenye ndaratũrĩte wheelchair-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ. No nĩ wega ngũririkanie atĩ tũgĩthiĩ na mbere, we ũratwĩrorera o ũguo tũrathiĩ na mbere, kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩke 91 81 55 account nĩ mekĩre Kameme, ĩkĩre ciringi 99. Arĩkia ũguo ekĩre okay, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũikia mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Oe thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill ĩke 91 81 55 account ĩmĩkĩre kameme ĩkĩre ciringi 99, na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ndoka kuoya ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wanja, ũgwĩkora atĩa thĩinĩ wa huruchia tondũ tũkũĩ gũkũ ũkĩingĩra macinani na ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ toguo Karangũ aroiga, wekorire atĩa thĩinĩ wa huruchia tondũ ona andũ aingĩ mũno hena mũndũ wahũrĩra ũcio nĩ Wanja matiroĩ wĩ huruchia-inĩ. Ĩĩ, wa mbere njuge nĩ kaũndũ kararĩ karitũ ona ku come out kuga situation yakwa tondũ ngũgĩ ngoretwo ngĩrĩrĩra arĩa angĩ, ngoretwo ndĩ voice ya andũ arĩa me hatĩka-inĩ. Na ĩkinyĩte nĩ niĩ ndĩ haha rĩ, hararĩ ũndũ mũritũ mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, where do I go next? Mweri wa ĩna mwaka ũyũ rĩ, nĩguo ndanyitirwo nĩ thĩna. Na itananyitwo nĩguo rĩ, reke njuge nĩ ngoretwo ngĩthiĩrĩra kaũndũ karitũ for the last about 3 years. Ngarĩagwo nĩ mũtwe, ũkagĩa migraine, ngathiĩ thibitarĩ, ũkaheo ndawa, ũgakoma mũthenya ũmwe, ũkoneka ndũrĩ na thĩna. Rĩngĩ ndagĩtarĩ aka assume rĩngĩ you overworked yourself the previous day, ũgakĩheo pain killers ũkainũka. So rĩrĩa ndaikarire thĩ, rĩrĩa ndakorire ndirahota gũthiĩ rĩ, with my doctor nĩ twathire ka history. Nĩ gwĩkora wekorire mũthenya ũmwe ũkĩigua ndũrahota gũthiĩ? Nĩho ndĩroka. So rĩu rĩ, ũkarĩagwo nĩ mũtwe in and out of the hospital. Mũthenya ũmwe rĩ, kwĩ April rĩ, April 17th, nĩ ndĩraririkana wega, nĩ ndokorire ngĩigua nĩ ndanjia kũganda magũrũ. Ngĩanjia kũganda kũgũrũ kwa left, ngĩigua nĩ gwatuĩka weak. Ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndatindĩte nja ũtukũ na mwana e mũrwaru, ngĩtwara mwana thibitarĩ ũtukũ. I drove myself, ngĩtwara mwana na tũgĩcoka. Ngĩigua kũgũrũ biũ nĩ kwaganda. Ngĩ assume nĩ tondũ twauma heho-inĩ rĩ, na nĩ kwauraga rĩ, nĩ heho. So niĩ ngĩgĩkoma. Rũcinĩ nĩguo ndaiguire ndiraigua magũrũ wega. Ti ta kũganda, ti ta meho. Ngĩamba ngĩtukanĩrwo. So ngĩkĩoywo ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndathiĩ ngĩona ndagĩtarĩ, ngĩkĩmũhe ka history ũrĩa ndatindĩte the previous day. Ndagĩtarĩ nĩ andũmire ngĩka a few MRIs and CT scans. Iria andũmĩte rĩ, ngĩcokia, citionanirie anything. Akĩndũma another MRI. Hĩndĩ ĩyo ndambire ngĩthiĩ MRI ya spine na ngĩthiĩ ya cervical. Ngĩoneka hatirĩ na thĩna. No reke ngwĩre, Ngai nĩ ahũthagĩra andũ na njĩra nyingĩ. Ngĩrutwo MRI ya mũico rĩ, radiographer nĩwe wanjĩrire atĩrĩ, niĩ MRI ciaku nĩ cironeka ciĩ njega, ya spine nĩ njega, ya neck nĩ njega, no korwo wetĩkĩra rĩ, nyambe ngũcokie macini-inĩ ya MRI tũrore how your brain is, ũrĩa brain yaku ĩhana, then to proceed from there, tondũ my suspicion ngũ confirm ndeka kĩ MRI. Tũgĩcoka thĩiniĩ, akĩnjĩra nĩ ndĩrona ta ndĩrona harĩa gathĩna karĩ in the brain ĩ, but nĩ ndĩrenda consent ya ndagĩtarĩ waku kana go ahead twĩke a full CT, MRI of the brain. Ngĩkĩhũrĩra ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ agĩtũhe go ahead. Ndeka MRI ya brain rĩ, ũrĩa ndarĩ ndatarĩirio, nĩguo ndĩrenda gũtarĩria in layman's language nĩguo understand where I'm coming from. Brain ĩkoragwo ĩ intact, no ndeka MRI rĩ, nĩ yonanirie ĩna tũ patches. Tũ patches tũu rĩ, nĩ kuonania he kĩndũ kĩ attacked in the brain. So rĩrĩa ndacokeirie ndagĩtarĩ, nĩ ndendire anjerethe what is that. Akĩnjĩra it is an autoimmune disease such that mwĩrĩ waku nĩguo ũre attack. Anjĩrire your body is attacking itself. Ngĩmũria how? Akĩnjĩra your immune system rĩ, nĩ ĩra attack the nerve system in the brain. Ĩka attack the layer ĩrĩa ĩkavĩte the nerve system, tondũ immune system ĩreciria nerve system is a foreign body in the brain. So rĩu nĩ kũmĩhũra ĩreka atĩa? Ĩramĩhũra. Na rĩrĩa yamĩhũra ũguo rĩ, nĩ ũkoragwo na a lot of symptoms, including nerve the nervous system rĩu ĩkaremwo nĩ gũ coordinate with the body. Na yaremwo nĩ gũ coordinate with the body rĩ, ĩkarega gũkinyia signals thĩinĩ wa mwĩrĩ. Parts iria ci affectagwo nĩ the condition, it is called multiple sclerosis, nĩ ĩremagwo gũkinyia signals, either ĩkaremwo nĩ gũkinyia signals spinal cord kana magũrũ kana moko. So rĩu rĩrĩa immune system yatakire my nerve system rĩ, rĩu my nervous system ĩkĩremwo nĩ gũ coordinate na magũrũ. Yatakire magũrũ. So rĩu rĩ, na my nerve system ndĩrera magũrũ atĩrĩ, ũkĩra wĩke atĩa? Ũthiĩ. Ũkĩra ũthiĩ. No hatirĩ ruo rũkoragwo ho other than challenges cia rĩrĩ, nĩ ũikarire thĩ mũno, mũgongo nĩ ũturire. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya heho ndĩrarĩ na challenge nene mũno, tondũ nĩwona the nerve system ndĩra coordinate magũrũ. Rĩu ũkaigua nginya ruo, ũkaigua heho. Ndũngĩhota magũrũ maku. Ndũngĩhota gũkũnjũra, ndũngĩhota kũrũgama, ndũngĩhota gũthiĩ. Ĩgakorwo ĩ challenge ĩmwe nditũ. Na nĩ ndacereire ndagĩtarĩ nyingĩ to get a second opinion, na ngeka a lot of scans, na ngakoma thibitarĩ ngaima. And that condition no mũmĩmanĩnjire, tondũ wa mbere ndiũĩkaine the cause of it. Ũtoĩ mũrimũ kĩambĩrĩria kĩaguo ĩ, ndũmenyaga ũrĩa ũgũ treat, but ũrĩa ũngĩka nĩ kũ manage the condition, and managing it is very expensive, tondũ rĩmwe nĩ ũrakoma thibitarĩ ũkaheo very strong steroids ĩ nĩguo ũgerie gũkĩria the nerves. Number two, nĩ ũrathiĩ through very aggressive physiotherapy na electrotherapy. Physiotherapy nĩ gwĩkithio mazoezi, electrotherapy nĩ harĩa marahũthĩra macini kũgeria gũkĩria nerves. Na nĩ ngeretie through that to a point you ũkaima from one hospital to another, ũkaheo steroids, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũthiĩ through steroids, tondũ ũraheo very high doses, no mũhaka ũkome thibitarĩ. Ta rĩrĩa ndahũrire Karangũ ngĩmwĩra ndĩ MP SHA, ũgakoma na ndagĩtarĩ nĩ arakwĩra all the risks cia steroids, ũkerwo rĩngĩ no ũ add weight. Ta rĩu niĩ ndirĩ ndahaicia blood pressure na cukari, but ũkĩheo steroids icio, cukari nĩ wambatire, pressure nĩ yambatire, nĩ yani you're going through a lot. Ũrĩa andũ maigaga, you go through hell and back. Na gatiga treatment kahũthũ going through that, tondũ ndagĩtarĩ ndangĩkũhe those steroids na ũinũke, no mũhaka ũkome thibitarĩ akũhe one kana nĩ ũra improve kana ndũkũ improve. So ĩgĩkinya handũ I needed gwetha another option, tondũ rĩrĩa ndageririe all the treatment here, nĩ ndaremirwo nĩ gũkĩra. Ndaremwo nĩ gũkĩra rĩ, nĩguo ndeyũririe, what can I do next? Tondũ ngũgĩ reke ngwĩre, ona kaba mũndũ ũrĩa ũciaragwo ategũtwara na magũrũ, tondũ ndoĩ beauty ya gũkorwo agĩtwara na kĩ? Na magũrũ. Na magũrũ. Na ti kaũndũ kahũthũ gũikara handũ ta haha atĩ ũraikara gũgatuka ũikarĩte thĩ. Ta rĩu ingĩkwĩra ũikare gĩtĩ kĩu mũthenya mũgima, ndũngĩhota. Mũndũ ũrahotaga kumagara na Ndũngĩhota. mĩhang'o yaku. Tondũ wĩhotete kwĩĩkĩra maũndũ. It also affects you psychologically. Nĩ ndĩrathiĩ even through counseling ĩkũgeria gwĩtĩkĩra for the time being atĩ ndingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ, atĩ maĩ mau me hau, ta rĩu ingĩremwo nĩ kũmakinyĩra, wanjĩrire Karangũ anengereria njigĩre ha. Ndũngĩhota gwĩtwara kĩoro, ndũngĩhota nginya gwĩtwarĩra ciana cukuru. Gatikoretwo ge kaũndũ kahũthũ kuma April. Nginya ũmũthĩ. So ũkona ũkaima from one neurologist to another to another. Rĩngĩ neurologist makinya handũ ma their information ĩga collide, ĩno kũringana na mũndũ na ũgĩ wake. So ngĩcoka rĩu nĩguo ndonire a different neurologist ũrĩa wanjĩrire, wanja reke tũgerie steroids. Wa mbere, you have to understand ti gũ treat tũra treat mũrimũ, nĩ kũ manage the symptoms. Managing the symptoms nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa ũkinyĩte rĩ, ndũgathiĩ na mbere further, tondũ what happens with multiple sclerosis, ũngĩaga kũmĩ manage wega rĩ, ĩthiaga ĩka affect the other organs or other body parts. Ta rĩu nona niĩ ndanjirie na magũrũ, nĩ yambataga rĩngĩ ĩkambata spine, na yambata spine, ũmenye Ngai nĩ andeithĩtie atĩ no hote kũigua nginya kĩoro gĩkiuma, nĩ ũkũhota kũ hold na ũthiĩ kahinda. No ĩngĩthiĩ yambatĩte ĩkinye spine, ũmenye rĩu nginya sensory system yaku ya kũigua atĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩoro nĩ affectagwo, ĩgatuĩka loose. Haya, ĩngĩthiĩ yambate rĩngĩ, if you don't manage those symptoms, ĩngĩthiĩ yambate rĩngĩ, moko maku rĩu manjie gũtuĩka namo kĩ namo weak, such that ĩthiaga ĩkĩatakaga slowly by slowly by slowly, ũgakora rĩu ona ndũngĩhota kwĩnyitĩra gĩkombe, ndũngĩhota kwĩnyitĩra, nothing you can do. So na reke tuge Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩrahotire kũmenya a bit early. But you see, korwo ndamenyete within those 3 years ndakoragwo na symptoms cia migraines, probably hau nginyĩte ndirĩ ho, tiho ingĩkinyĩte. But I think nĩ rĩngĩ ũgathiĩ ndagĩtarĩ akaga gũkinyĩra migraines ici rĩ, mũndũ ũyũ aroka nacio every now and then rĩ, what would be the cause? Ara treat just one symptom, no ndarenda gũkinyĩra atĩrĩrĩ, what is going on. Rĩu rĩu thaa ici rĩ, rĩu nĩ wakĩmenya thĩna waku, nĩ ũgũtiritwo rĩu? Kũgeria nĩ ngeretie. Tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ũcokerere Wanja ũrĩa tũkĩũĩ? Hau nĩho rĩu tũkinyĩte atĩrĩrĩ, you look for another alternative, handũ ũngĩthiĩ, handũ me more advanced in technology, in medicine. Na actually ndambire ngĩandĩkĩra Karangũ rĩrĩa ndamwĩrire ndĩ thibitarĩ rĩ, ngĩmwĩra, "Karangũ, ndĩna documents." Hĩndĩ ĩyo arĩ India, anjĩra India rĩ, ngĩmwĩra, "Karangũ, ndĩna documents." Ngĩmũtũmĩra all the MRIs, all the scans results. Ngĩmwĩra, "Ndĩrenda atĩrĩrĩ, tondũ wĩ India rĩ, warĩrie ndagĩtarĩ kũu, ũmorie atĩrĩrĩ, what can we do in this situation? Angĩkorwo hena solution rĩ, rĩu from there tũmenye." Karangũ Na nĩ wega ũrore mbica cia Wanja no cirethaka na nĩgetha mone nĩ athia na hĩndĩ wokĩte Kameme kũrĩa. Ĩ, 2017. Ĩĩ. Karangũ nĩ agĩkire atĩ nĩ onire ndagĩtarĩ na makĩmwĩra they can manage the condition. Kũ manage condition nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgerie kũ reverse harĩa ndĩ thaa ici, nĩguo hote gũthiĩ na mbere na my normal life, nyuma wheelchair-inĩ, nĩguo hote gũthiĩ na mbere na my normal life. So tukirora option ĩyo ya India, then I had approached another hospital in Israel. It's a research hospital, ĩtagwo Shiba Hospital. They do it's reke tuge nĩ ta level 6 ya kwao gũkũ. It's a research and teaching hospital. Na tukiaria nao makĩnjĩra, "Yes, we can manage that." So we compared the two notes na makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "As soon as you get the money, we will no ũke na tũhote tũgerie, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrũgama rĩngĩ." Something that I've tried gũkũ Kenya in hospitals na ngahũthĩra mbeca nyingĩ. Ũngĩona nginyĩte haha nĩ ndĩrahoya ũteithio, ũmenye nĩ my pocket has run dry. Ũkahũthĩra mbeca but to no success at all. So if I go out there, it is very promising that after some time nĩngũhota gwĩtwara rĩngĩ and manage the whole situation ndĩka escalate further. Tondũ if it escalates further nĩ kuga I lose my strength ya moko, the spine, but it's something that is manageable. Good, amba ũnyitĩrĩrwo hau. Karangũ, ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa Wanja aroiga. Atĩ tũrabatara kũmũ rescue atana itanatuĩka worse. Nĩ gũkũhe kanya nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mwĩrori wakwa, no tũthiĩte na mbere. Nĩ waigua rũgano rwa Wanja atĩ mũndũ ũrĩa ũratũrĩte ateithĩtie andũ arĩa angĩ, mũndũ ũratũrĩte akĩire athĩni, agateithia athĩni, agathiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, rĩu e gũkũ nĩ tondũ nake nĩ egũbatara tũmũteithie, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau ũguo. No nĩ wega ngũririkane tũgĩthiĩ na mbere na kuo tũkĩbanga, no tũgũbangũrwo nawe thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara ũcio ũhetwo thĩinĩ wa TV-inĩ yaku, tũkũhe ndumũ na tũmarakwĩra mekũhe ciringi 300,000 wetĩkĩra kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ M-Pesa. Wathiĩ kwĩ M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, account nĩ mwĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 90. Kwĩna mũndũ tũkũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene oro rĩu, nĩgetha tũmũikie mbere hwainĩ wake ũkorwo wĩ mwega. Karangũ, waigua atĩa we? Waigua ngĩkwĩra mũtũrĩre nĩ spiritual rĩ, ta ũngĩthikĩrĩria ciugo cia ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũkũigua nginya andũ arĩa mekaga wega twĩ mbara-inĩ. No wega nĩ atĩ Ngai ũrĩa wandĩkaga ibuku-inĩ rĩa kĩririkano maũndũ marĩa mega twĩkaga ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kĩndũ mĩeri 3 mĩthiru rĩrĩa njĩrĩga India, it is almost 3 months, ĩtiguo? Na nĩrĩo Wanja andũmĩire mbica yake ĩrĩa ndona harĩa e gĩtanda-inĩ, akĩnjĩra, "Karangu, niĩ nĩ ndarwarire." Ngĩthitũka mũno, ngĩmũhũrĩra thimũ na WhatsApp, ngĩmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra, "Niĩ Karangu, niĩ thaa ici nĩenda mũhoere mũno tondũ na ndĩ wheelchair-inĩ." Nĩ ndaiguire ruo mũno. Ndatwarĩte mwanake wĩtagwo Isaac Mwaura, nĩwe ndatwarĩte kũrĩa India. Nĩ ndaiguire ruo mũno ndarora mũrata wakwa ũrĩa ũtũrĩte arutĩte wĩra wa Ngai na gũkũ thaa ici atĩ rĩu nĩwe wĩ wheelchair-inĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ okĩrĩria wheelchair ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua ndagĩtarĩ akiuga mũrimũ ũrorwo na ihenya, Ngũgĩ witũ, ũtanambata, Ngũgĩ, majority ma andũ, na Wanja nĩ njiguire agweta kiugo kĩu rĩ, nginya mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa cancer angĩũka haha ere andũ ndĩna mũrimũ wa cancer na wĩ stage 1 kana wĩ stage 2, andũ matitĩkaga serious nginya hĩndĩ ĩrĩa akauga ndĩ stage 3 kana 4, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio ũtangĩhota gũcoka na thutha, nĩrĩo ũiguaga andũ mambĩrĩria kuga rĩu nĩtũ. Na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ aingĩ, Ngũgĩ witũ, ngwĩre ma, nĩkĩo gĩkoraga nginya andũ arĩa mateithanagia, andũ makĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mateithie andũ, andũ magacoka magakua? Tondũ twakũreheire mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e stage 4, stage 4. Ta rĩu mũrimũ wa cancer wĩ stage 4, Wanja nĩ mũira, ona mũngĩhũthĩra mirioni cigana, nĩ wĩra mũritũ mũno gũtuĩka atĩ mũrimũ ũcio nĩ wa reversal, wacoka na kĩ na thutha. No rĩu ũyũ ena ihinda rĩega mũno rĩa atĩ magũrũ no mo thaa ici matuĩkĩte affected, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wake wĩ sawa. Koguo nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ aratũmire, onokorwo nĩ arauga atĩ aramenyire e mũcerere, kwĩna ihinda rĩngĩ rĩa atĩ mũtumia ũyũ mũthenya ũmwe nĩ agoka ena ũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia, Ngũgĩ witũ. Na nĩkĩo njugaga tũrĩ gũkinya hau nĩ nyendaga kũhutio handũ hamwe, ngera thirikari itũ kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ tũgethe ũteithio mabũrũri ma na nja. Ũyũ arathiĩ Israel kana India nĩ gũkompea kũrĩa mbeca cikuoneka na ihenya, tondũ Israel ũrerĩtwo mbeca cigana? Tũgũbatara mbeca cigana? 2.5. Ĩ India? 3 million. Nĩwona India nĩ mirioni 3, Israel nĩ 2.5. No korwo mbeca icio no cihote gũthondekerwo, korwo mũrimũ ũyũ enaguo no ũthondekekere o gũkũ, tũtingĩhũthĩra mbeca icio ciothe. No tondũ nĩ arathiĩ na nja rĩ, tũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ aitũ tũngĩka. Na nĩkĩo ndakwĩra hau nĩho njĩraga thirikari itũ, korwo Ngai ateithia thibitarĩ citũ cithondekwo. I was so much grateful mũthenya ũrĩa ndĩronire wiki ĩno thibitarĩ twanatwara andũ aingĩ mũno kũrĩa India wĩtagwo Apollo. Ndĩrona page-inĩ ya KU Referral, andũ a Apollo mokĩte KU Referral. Atĩ marenda mapatine. I was so grateful tondũ mũndũ ũrĩa tũtwaraga India nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer, angĩkorwo twamũtwara KU referral nĩ arĩthondekagwo. Thibitarĩ icio cingĩnyitanĩra no tũkene mũno, na nĩkĩo ndĩrera, na niĩ nĩkĩo ngwenda kwarĩria nginya thirikari itũ, tondũ ndĩ haha thĩinĩ wa national TV ndĩmere ũũ: angĩkorwo harĩ ũndũ mũngĩtũteithia, mwathiĩ mabũrũri ma India, tiga gũthiĩ kũri, tiga gũthiĩ kwaria ũhoro wa ũrĩmi. Yeah? Gũkũ no tũrarĩma wega, kahũa no tũrarĩma. Karaimia. No tũrarĩma. Mbeca ona iria mũngĩkomba na bũrũri ta ũcio wa India nĩ cikombo mbeca cia kũgũra macini cia andũ aya gũthondekwo, cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu Wanja rĩ, Wanja nĩ aigana mena thĩna? Wanja no akĩhote gũkinya haha. Ĩhĩ, ndĩroria, Wanja nĩ aigana mena thĩna na gũkũ gĩcagi-inĩ matangĩhota gũka ha, matangĩhota gũka haha? Andũ aitũ, tũngĩrorera Wanja thaa ici, tuge Wanja witũ nĩ twamũrekereria, God forbid mũrimũ ũyũ ũhutie spine, nginya sense ciake cia kũigua kahinda gagĩũka ndakaigua. Koguo Wanja witũ ndarĩhotaga gwĩtwo gũtwarwo, ndarĩhotaga kwĩra mũndũ ũkaũnyitĩrĩre thiĩ kĩoro. No angĩkorwo no tũhote kũhonokia muoyo wa ũyũ, nĩgetha nake athiĩ agatungatĩre Ngai hĩndĩ ĩngĩ, nake Ngai ũrĩa wanona maũndũ marĩa kwĩima kũrĩa aneima akĩruta wĩra wa Ngai, amũiguĩre tha tu, amũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtungata Ngũgĩ, tũngĩkorwo tũrĩ andũ akenu Na mũno. Nĩ njũĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ tũkwenda wĩharĩrie, nĩ tũkũhe namba ya Wanja, nĩ tũkũhe paybill ciothe nĩgetha tũke tũrute wĩra ũcio, na nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩrie nĩgetha tũrute wĩra ũcio. Nĩ tũgũcokia ngatho, no tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga, nĩ tũgacokia ngatho arĩa mara angĩkorwo nĩ ũratwĩra kũhetũkĩra Facebook live, share the video, share the video, share the video, nĩgetha tũrũgame na ndungata ĩno, nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ wega ngũririkanie, ngĩũka kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, mũndũ woire thimũ yake athiĩ kwa Mpesa, athiĩ kwa Mpesa, athiĩ gwa paybill, andĩka 919155, account mekĩra Kameme, ĩkĩra ciringi 99. Arĩkia ũguo ekĩra okay, rĩu nĩwe tũroka gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra Mpesa, ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tuonagia, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku, na hatarĩ nganja maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Thank you kũrĩ andũ othe maratũmenyithia nĩ maratwĩrorera, nĩ njũĩ nĩ ngũka harĩ inyuĩ, no nĩ wega ngũrike nĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kwĩna mũndũ ngwĩrĩte nĩ ngũhe ciringi 300,000, no tũkwenda kũhe oro rĩu. Mũndũ woire thimũ yake athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill, andĩka 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩra kameme, ĩkĩra ciringi 99, na arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. We nĩwe tũretha nĩgetha tũkũnengere mbeca oro rĩu nĩgetha wĩikare wĩ hamwe nacio. Ngugi witũ wĩ mwega mũno nĩ wa pa pole sana kũrĩ wanja etagwo wa pa kũrĩa mwena wa banana. Thank you, story is so touching. Etagwo Jackie, niko hapa Mumbi. Thank you, Jackie. Mũndũ etagwo Mwangi wa ngo wa Kaflora, thank you nĩ kũikĩte mĩtambo-inĩ, na arĩa othe maratũmenyire maratũrĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twarĩte hamwe na ithuĩ, na hatarĩ nganja maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Chamo warĩkia kuona mũhotani, wĩtĩkĩre gũtwĩra nĩgetha tũmũnengere mbeca ciake nĩgetha aikare e nacio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno. Mũhotani witũ wa ciringi 300,000 e haha. Kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill, andĩka 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩra kameme, ekĩra ciringi 99. Ũcio nĩwe twenda kũnengera ciringi 300,000 oro rĩu. Chambo, tũnengere mũhotani etagwo Martha Wanjikũ Mũigai. Martha? Ĩĩ, ũcio. Wĩ mwega? Niĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Maman. Rĩu twagwĩta na ihenya ĩ, tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Uu, atĩa atĩa? Na tũkwĩre congratulation. Wa, thank you so much. Ĩ, thank you. Ndumo na Roto Maiga nĩwe mũhotani witũ. Ĩĩ, Ngai nĩ mwega. Thank you so much, asante, twakena mũno. Thank you mũno, na andũ mathiĩ na mbere na gũthaka. Thank you. Cietagwo Mantha wa Jiko Muigai, nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000 kuma kwa Dumu na Roto. Acio nĩo maiga magũtuge mũtugo makũhe mbeca icio, na kwĩna mũndũ ũngĩ ũgũtugwo kuma kwa Dumu angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill, andĩke 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩre ciringi kameme, Kameme TV, acoke ekĩre ciringi 99, arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay. Wanja otara gũtũmenyithagia watuĩkire wa kũmenyeka mwaka ũrĩkũ, nĩ mwenya ũrĩkũ wathire viral, nĩ mwaka ũrĩkũ? 20 Ĩĩ. Hau niho ndathirire viral rĩrĩa ndacemanirie na a classmate of mine, twathomaga nake primary. Na nĩ njũĩ mbica icio nĩcio iria cirathiĩ TV-inĩ yaku. Ĩĩ, nĩcio icio. Na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta gũkora mũndũ mwathomaga nake na arĩ mũgĩ gũgũkĩra ĩ ngũgĩ, mũndũ ũreciria made it in life, ũkamũkora street-inĩ. Ngoro yakwa nĩ yathinĩkanire, na nĩwe wamenyire akĩnjĩra, "Wanja, sasa." Ndageria kũmũrora ngarigwo nũ, akĩnjĩra, "Ndũrandirikana?" Nĩ hinga Ngai, tondũ ndathiaga ndũnyũ, ndambire gũikara thĩ nake, ngĩmũria, "Nĩkĩ, nĩkĩ mwana witũ?" Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, niĩ ngoragwo gũkũ mtaa." Niko mtaa. Ndĩgoragwo mtaa. Ngĩmwĩra, "Twĩke atĩa?" Akĩnjĩra, "Amba wĩke ũguo ĩ, ũngũrĩre kanyama, kanyama harĩa ĩ, nyambe ndĩe." So niĩ tũkĩingĩra nake mũkawa, tũgĩikara thĩ na ngĩtia irio. Andũ monaga ta ngũrũkire tondũ maramuona tarĩ mũgũrũki, no niĩ kũrĩ niĩ ti mũgũrũki. Nĩ classmate. Nĩ waku. Classmate. Ndona ũgũrũki wake ndiũĩ, nĩ mũndũ wathakaga mũbira, nĩ mũndũ wahĩtũkaga wega cukuru kũngĩra. I expected, tondũ ndamuonire 13 years later, ĩkuma rĩrĩa twatiganire class 8, 13 years later rĩ, nda expectaga nĩ mũndũ ũthiĩte campus, akaima mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere, no ndamũkorire wa ngigĩ akĩrogota, akĩrogota, ndiendaga kũmwĩta chokora, but arogotaga indo wa ngigĩ. So nĩ twaikarire nake thĩ, ngĩmũria, "Hinga, nĩ atĩa gwathire na mbere?" Agĩkĩndarĩria ũrĩa mũtũrĩre wamũgũmĩire after class 8. Ngĩmũria, "Mwana witũ, no wende gũcenjia mũtũrĩre?" Akĩnjĩra ĩĩ. Hau nĩho ndainũkire ngĩciria, ngĩũria Mwathani, "Rĩu rĩ, ũyũ tondũ nĩ watũma ndĩmuone rĩ, njĩke atĩa nake?" O rĩmwe ngĩigua he needs to go to a rehab. Ngĩgeria gũcokanĩrĩria arĩa twathomaga nao, arĩa ingĩririkana twathomaga nao, tondũ mĩaka 13 ti mĩnini kwanjia gũ trace andũ arĩa mwathomaga nao primary. Ngĩgeria kũnyita a few, ngiuga atĩrĩrĩ, reke, I think ĩyo nĩyo, ĩyo nĩyo challenge ndekire online rĩa mbere ya kũhoya mbeca andũ online. Ngĩũria Mwathani, how do I go about this issue? Hau nĩho njugaga nĩ roho wa Ngai wandeithirie kũgĩa na idea ya 100 bob marathon, tondũ ndaiguire njĩke 100 bob marathon such that o mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkuona no ahote gũkũhe kĩ? Igana rĩa kũmũtwara rehab. To cut the story short, nĩ twagĩthire rehab na Ngai akĩmũteithia, twang'ang'ana rehab and rehabs are very expensive in Kenya, korwo andũ nĩ moĩ, ta rĩu rehab ĩrĩa arĩ it was 100,000 per month, 100 na nĩ drugs ciatũmĩte aingĩre handũ harĩkũ? Hau. Ngai akĩmũteithia we tũkĩmũingĩria rehab, tũkĩhota gũcangithia online, tũkĩhota kũĩvĩrwo some bills thibitarĩ na akiuma e mũndũ mwega. Good. Tũtaragĩrie nĩ wega mũrori, tondũ nĩ mathaa no ndĩrona maratũtindĩka, nĩ wega twambĩrĩrie kwĩra Kenyans a wendi mwega nĩ atĩ Wanja nĩ arabatara ũteithio witũ na namba ciake, nĩgetha gwakinya haha Karangũ gũthiaga atĩa rĩu, ta rĩu njĩre. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ. Rĩu tũrahoera mũndũ ũrĩa ũmenyerete kũhoya. No wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩmwagĩra arata ake makwenda kũmũnyitĩrĩra, andũ matakũĩ, andũ makũĩ, andũ makuona ũmũthĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra Wanja, na mũthenya ũmwe Ngũgĩ nĩ ũgeta Wanja haha aumĩte either India kana Israel, kũrĩa mbeca cikuoneka na cingĩoneka oro na ihenya. Ningĩenda athiĩ oro na ihenya. Na cha mũtwĩkĩre namba yake hau ũguo, nĩ twĩkĩrĩirwo hau namba yake. Ĩĩ, ingĩenda athiĩ oro na ihenya Wanja witũ. Ta rĩu ndĩke ngĩkwĩre, mbeca icio cirendekana 3 mirioni rĩ, ĩ? Ngai angĩmũhutĩria andũ tu, andũ ngiri icio 3,000, ĩ? Mauge rĩu ithuĩ nĩ tuoka kũrũgama na Wanja, mamũhe mũndũ ngiri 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 ngiri, ũyũ angĩkorwo agĩthiĩ India wiki ĩno ĩngĩ ĩrathiĩ, kuma ne kuma rũciũ, ta makandũ 3,000 tu, 3 mirioni icio niĩ ndirenda kwaria ũhoro wa Israel tondũ ndiũĩ. Niĩ ndĩragweta India maita maingĩ tondũ ndĩ India nĩ ndoririo, na nĩ ngwenda kwĩra andũ, nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, gũtirĩ India nĩkuo bũrũri ũrĩa ũtangĩthiĩ icera. Ngũgĩ witũ nĩguo andũ makiuga ĩhĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende gũthiĩ India? I am telling you the truth, India tikuo Dubai. Dubai nĩ kũrĩ indo andũ mathiaga kwĩrorera thaka, India gũtirĩ. India kĩrĩa menakĩo no thibitarĩ menacio njega na magakorwo nĩ mekĩrĩirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo angĩkorwo wĩ hau na ngoro-inĩ yaku no iguithĩke atĩ no wende kũnyitĩrĩra mũndũ waneka wega, ũmũĩ no ta mũĩ, njugaga kĩrĩa ũrutaga ũgĩteithia mũndũ kĩrĩ igongona kĩingataga thĩna ũcio gwaku. Niĩ ndĩ na ũma wa Ngai atĩ Ngũgĩ, matukũ marĩa mothe tũgũtũra, ruo rũrũ wanjagereire ithuĩ tũtikarũgerera. Nĩguo nĩguo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ twamũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩ mũno na twamũteithia kũrũa na ũhoro ũyũ. Nĩ arata akwa, niĩ ndoka tu kũmũthaitha. Ũyũ nĩ mũtumia, na kĩrĩa gĩtũmire njuge nĩ ngũka no aremwo we mwene nĩ kwĩyaria, tondũ ta rĩu, God forbid, niĩ menyerete gũthiĩ kwĩra andũ hei ng'ania, rĩu nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno ningĩ mũkĩra Ũkiuga ũheo. Ũgĩtuĩka atĩ rĩu mũndũ ũcio mũraugaga hei, rĩu ũcio nĩwe rĩu tũrahoera mbeca kana nĩwe ũrahoya mbeca, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩkĩo ngũgũthaitha we o kĩrĩa wĩ nakĩo na mũhoere mũtumia ũyũ. Let's pray for her. Nĩ tũtige kuona maũndũ mothe o ũguo, rekei tũmũhoere. Nĩkĩ gĩkĩ mũtumia wĩtagwo Mama Marathon online, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke nĩ mũteng'eri magũrũ nĩ magũrũ, na nĩmo maya mamba magũthwo. Nĩguo nĩguo. Nĩ magũrũ magũthwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa ahoi Ngai tũbatiĩ tũnyitane moko biũ, tuge ona agĩthondekagwo, Mwathani aingĩrĩre. Mwathani ingĩrĩra. India ĩyo yanathiĩ mũtumia wetagwo Jane Ngure, na nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ aratwĩrorera. Watũrĩte ate akomete na nĩkĩo ũiguaga ndakwĩra spine ĩngĩhutio, spine nĩ njũru ngũgĩ witũ, tondũ spine yahutio rĩ, sense ici ingĩ cia kũigua mathugumo magĩũka, nĩho ũkoraga mũndũ nĩambĩrĩria kuohwo ndaipa, kĩoro kĩnene gĩgĩũka, mũndũ ũcio mũndũ ndamenyaga. Mũtumia ũcio tondũ 26 28 18 19 twamũtwarire thibitarĩ wetagwo Maxi kũrĩa India. Mũtumia ũcio acokirie agĩĩtwaraga. Koguo ti kũgana tũganaga mabũrũri macio, tũmaganaga tondũ ta rĩu thibitarĩ ĩrĩa Wanja arathondekagĩrwo rĩ, nĩ thibitarĩ nene gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. No ũngĩigua magĩkwĩra thiĩ wethe ũrigitani kũndũ kũngĩ rĩ, nditi gũkiuga o nĩ mageretie. Mũrata wakwa we ũratwĩrorera, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, no gũkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ macio mangĩ mothe, no ngũthaithe tu na Ngai, nyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Na namba yake ya thimũ rĩ, nĩ rĩkĩtie gũka thĩinĩ wa screen cha mũtũtĩkĩre namba ĩyo. Ah, nĩ 0726 200 126 namba yake. Rĩtwa rĩrĩa rĩkuma rĩa Mpesa nĩ Faith Mwaura. Ah, namba yake nĩ njĩkĩre hau ũguo, 0726 200 126. No mũikĩrie kĩndũ, tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama hamwe nake. Na paybill number, no ũthiĩ gwa paybill number wandĩke 408 95 51, accounts wĩkĩre Wanja. O rĩngĩ namba ya paybill nĩ 408 9551, account nĩ mwĩkĩre Wanja. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa wĩkuo. Tũrũgame na Wanja kendi-inĩ gaka. O mũndũ wothe ũratwĩrora, mũndũ wothe nĩ anyite itemi nĩgetha ndungata ĩno ya Mwathani, mũndũ wanaruta wĩra wa magegania wa gũkorwo agĩteithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, mũndũ wanahutia ngoro cia andũ arĩa matehotete, mũndũ wanahe andũ arĩa angĩ wheelchair, mũndũ wanathomithia ciana iria citehotete, mũndũ wanakĩra andũ matũrĩte makomete nja, nĩ mũthenya ũmũthĩ nĩwe tũrakorwo tũgĩteithĩrĩria hwainĩ ũmũthĩ, nĩgetha onake tũmũikie mbere, oro nake ahone o toguo Karangũ rĩga, nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mũtũrĩre wake, nĩgetha hwainĩ wa ũmũthĩ akiuma gũkũ, oime gũkũ ngoro yake ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩ njega. O rĩngĩ namba citũ tũciĩkĩrĩte hau ũguo. Namba yake nĩ 0726 200 126. Rĩtwa rĩrĩ kuma rĩa Mpesa nĩ Faith Mwaura. Ĩtĩkĩra gũtwarima arata aitũ mwĩ kũrĩa mũreko nĩ mũratuona, nĩ ciambie gũka kũrĩa guothe mũrĩ, twambĩrĩriei mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmũtwara bũrũri wa India. We need 3 million na milioni o ũguo rĩiga Karangũ, milioni 3 no tũhote gũciona. No tũhote, no tũhote. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, 3,000, andũ 3,000. Taigua, andũ 3,000 ũngĩhũra maita na 1,000 nĩ milioni 3. Andũ ngiri cigana? Ithatũ. O aya tu maratwĩrorera tu, Ngai ahutĩrie mũtumia ũyũ, andũ 3,000 tu. O 3,000 tu. 3,000. O andũ mangĩigua atĩ nĩ tũkwenda kũhonokia muoyo wa mũndũ, mũtumia ũyũ tuge ndekuonja, tuge ũyũ ndegũtũra wheelchair-inĩ, tũmũrute wheelchair-inĩ. Kenya nĩ njũĩ nĩ andũ milioni nyingĩ, no Ngai angĩkũhutĩria andũ andũ acio 3,000, ũyũ mũtumia rũciũ rũngĩ agoka haha na Na ũira. Ũrĩa ũgũteithĩtie wĩna ũhoti mũnene tũingĩingĩrie nyinga ingĩ. Ĩĩ. O ũrĩa we Ngai akũrathimĩte, tugaga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa wĩna 100 kũheana nĩ ngoro, na kiugo kĩa Ngai kiugaga kũheana gwĩ gĩkeno gũkĩra kũheywo. Ũngĩrora Wanja hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩhothithĩria andũ, ndahanaga ũũ. Ũranyita? Tondũ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndangĩkorwo ena kĩeha ta kĩrĩa enakĩo thaa ici. Rĩu ararigwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ a gwitũ nginya arĩa monaga Wanja rĩ, na mageciria Wanja e sawa rĩ, Wanja ũyũ nĩwe ũrahoerwo ũteithio. Wanja ndũ kwenda gũkwĩra ti ũteithio tũrakũhoera, nĩ kũingĩra tũraingĩra mbara-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Tũnyitanĩre hamwe nawe, tũgũteithie tũrũe hamwe. Nĩgetha ũmĩrũe na ndũkamake, na ndũkamake ũndũ mekuga atĩa. We korwo Ngai agũteithia tu, ugaga ota mũndũ ũrĩa waugire, "Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ atĩ niĩ ndikuonaga No rĩu nĩ na rĩu nĩ ndĩrona." Ndĩrona. Mũthenya ũmwe no nyende ũgoka haha uge atĩrĩrĩ, "Niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ atĩ ndirathiaga na rĩu nĩ ndĩrathiĩ." Na Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ macokerio hinya wa magũrũ aroekĩra tũthũng'wa twaku hinya. Ĩĩ, andũ a Ngai, o kĩrĩa mũndũ enakĩo, niĩ ndamũthaitha tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Rekei tũmũnyitĩrĩre na tuge atĩrĩrĩ, nĩ igongona twaruta, maũndũ maya mothe agereire ithuĩ tũtikamagera. Na tũkwĩhoka anja nĩ maratũma. Ĩ, nĩ maratũma. Ah, good. Thank you. O rĩngĩ tũragwĩkĩra namba cia namba citũ hau ũguo nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. Kana kwarĩria Wanja, tũikie kĩndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama nake atĩ tũhoinwo ũmũthĩ tũhenũkie mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe tu nake nĩgetha oke agateithie andũ arĩa angĩ. Onake wĩra wa Wanja nĩ gũteithia akorwo agĩteithia andũ arĩa angĩ, nake ahote gũteithia andũ aingĩ mũno mũno mũno. No ũkorwo rĩngĩ ona we ũratwĩrĩra Karangu, no ũkorwo wetereire Wanja agoka agũteithie, tondũ ũcio nĩguo ĩyo nĩyo ministry yake. Oke haha agũteithie. Koguo nĩ tũragwĩkĩra namba chama, tũcokerio rĩngĩ namba ya Wanja nĩ 0726 200 126, na no tũthiĩ gwa paybill. Ũngĩenda gũtũma gwa paybill, no gũthiĩ gwa paybill, wandĩke, ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 408 9551, account mwĩkĩre Wanja nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama hamwe nake. O ũguo Karangũ araiga 3 mirioni no tũhote gũciona hwainĩ ũmũthĩ angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, o ũrĩa Ngai agũteithĩtie andũ acio 3,000, na ithuothe tuongerere, tuongerere, tuongerere nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Wanja, o tũgĩikagĩrio mbeca, tũgĩkagĩra namba harĩa rĩu, how does it feel mũndũ ũrawokagi na magũrũ make, Karangũ, rĩu nĩ wekora rĩu ningĩ wĩikarĩte thĩ? Reke ngwĩre, angĩkorwo gwĩ kaũndũ karitũ nĩ kau, tondũ ũramenyerete kwĩĩkagĩra maũndũ maku, ũkahota kwĩrugĩra, ũkahota gwĩ kĩrĩa nyonaga challenging mũno nĩ atĩ nginya ũiguaga dignity yaku ta yathiĩ, tondũ ta rĩu thaa ici itangĩoywo ndwarwo bata ndingĩtwara. So rĩu nginya ũiguaga atĩrĩrĩ, sorry to say, your body is no longer private, tondũ rĩu no mũhaka ũthiĩ ũrutwo nguo, ũikarĩrio kĩoro, ũthiĩ bata, ume hau, ũcokio ũikare thĩ. No wĩtie mũndũ kĩndũ ũigue warakara. It hasn't been easy, such that I had to look for a psychologist ũrĩa ũkũndwarithia karũgendo ga gwĩtĩkĩra, tondũ gũikara handũ hamwe kaingĩ, ona nĩ njugaga social media ĩkoragwo ĩhana ta njera ya mũthemba wa mwanya, tondũ ndũngĩruta haha wĩtware harĩa. Mũndũ ũrahotaga gwĩtwara gwĩka maũndũ make, rĩu ndũngĩhota, rĩu no wĩkĩirwo. Nĩkĩo arĩ ũndũ mũritũ nginya kwĩra arata ndĩ mũrwaru, tondũ ndiendaga mũndũ ũkũnjĩra pole, ndiendaga mũndũ ũgũka kũnjĩra ndũkamake, nĩ ũgũka wega. Ĩkoragwo ĩ a psychological torture. No ũkorwo tondũ ndingiuga nĩ ngoragwo na ruo rwa mwĩrĩ, ndikoragwo naruo rĩngĩ, tiga o gũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gũikara for long kana gũkoma ihinda inene, but ruo rũrĩa rũkoragwo kuo nĩ psychological, tondũ nĩ ũkoraga nginya ũgĩkũma andũ nyũmba, tondũ rĩrĩ nĩ ũrenda Nĩũramenyerete kwĩĩkĩra. Nĩ ndĩramenyete kwĩĩkĩra. Like I remember mũthenya ũmwe ndaigĩte ndĩrenda kũrĩa ngima na nyeni, tũmaũndũ very petty, ũkarugĩrwo ngima ya cabbage, ũkanjia kũrĩra ta mwana, nĩ tondũ ũraiga atĩrĩ, korwo ndahota gũthiĩ riko ndĩrugĩre rĩ, gũtirĩ mũndũ ingĩera ndugĩre gĩkĩ, andugĩre akaruga something different. The psychological part of it nĩyo ĩkoragwo ĩkĩngia mũno, tondũ it's not easy atĩ ũgaikara hau, ũgaikara. Rĩmwe rĩmwe nĩ thekaga ngaiga atĩ rĩu hana mũndũ hana mbembe wanĩkaga ũkĩanũragwo, tondũ ndũngĩthiĩ. And andũ no mone like I'm doing very well, ĩ tondũ nĩwona njikarĩte ũguo, ndũngiuga ndĩ handũ ĩ, but it's always a crisis inside, tondũ nĩ ũramaka ũkaiga atĩrĩrĩ, ingĩaga kuona mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo ĩ, ingĩremwo nĩ kũ hold kĩoro rĩ, then what happens? Ingĩremwo nĩ kwĩnyitĩra ngirathi ya maĩ rĩ, ĩ ĩtuĩke atĩ nĩ ũgũ progress further, ĩ tondũ ĩthiaga ĩgĩ-progressaga slowly by slowly, o ũrĩa the nerve system ĩra attack the immune system ĩra attack nerve system, noguo nayo nerve system ĩremagwo rĩu nĩ gũ coordinate mwĩrĩ waku. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, ingĩkinya hau rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ũgakorwo hakiri ciaku, it spins. Yakinyĩte handũ rĩu nginya nganjia kũhũthĩra, especially May, June, ũkahũthĩra antidepressants, tondũ no ũikare nginya thikũ 4. ithano ũtegũkoma, ũgĩciria mũtũrĩre wakwa rĩu kuma haha rĩ, ũkũhana atĩa? And nginya ruo rũrĩa ũkoragwo naruo nĩ rĩrĩ, ciana ciaku ciramenyerete ũgĩcitwara cukuru, ũkĩmagĩra cukuru, nĩ ngoragwo very active in nginya cukuru iria mathomagĩra, tondũ cukuru iria mathomagĩra rĩ, kwĩna ciana nacio tũrateithia kũrĩha cukuru, so I'm very active in that. Rĩu nĩ maranjaga, makona nĩ mararigwo rĩu rĩ, what happens to our mum after this? No. We try to understand. Thank you. Nĩnjũ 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 no kĩrore thimũ yaku nĩgetha angĩkorwo nĩ ikũihũra ikare mwĩna karangũ mũtũteithĩrĩrie hau nĩgetha na tũkorwo tũkĩona harĩa tũgũkinya hwainĩ ũmũthĩ. Na no tũrakũrikania ihinda rĩaku rĩa kũrũgama na ndungata ĩno thiĩ na mbere na namba no tũgwĩkĩrire hau ũguo namba ya Wanjoro rĩngĩ nĩ ĩ hau ũguo nĩ njĩkĩre hau ũguo. Nĩ 0726 200 126. Tuikie kĩndũ ũguo tuikie kĩndũ tuikie kĩndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama hamwe nake. No na tũgĩthiĩ na mbere andũ metagwo Ndumu na Roto maraiga onao no matigũgũtigana thutha no megũgũikia mbere we ũratwĩrorera. Nĩ ngwĩrĩte kwĩna mũndũ ngũnengera ciringi ngiri 30 mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill andĩka 91 91 55 account name athiĩ ekĩra kameme ekĩra ciringi 99. Mũhotani witũ wa mbere cha mũtũne wa gatatũ tũnengere nĩgetha tũmũnengere nĩgetha akorwo na mbeca ciake. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ mwega mũno. John Gĩcũrũ Mwangi. Oi, pole sana John Gĩcũrũ Mwangi ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi chamo nĩ sawa ahana oro ũguo ciringi 30,000 tũmwĩre congratulation nĩwe mũhotani witũ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na wakĩhotana wĩikie Faith kĩndũ oro nake nĩgetha onake maũndũ make makorwo me mega. Kwĩna andũ maraiga mbeca icio mũraheana ũka mũtangĩkũhe Faith nake ũrĩa ũreka atĩ nĩ mũnyaka wake ararora we ũrenda gũteithia Faith mũteithie na thimũ yake tondũ nĩ tũrakũhe namba ya Faith nake ũrĩa ũrageria mũnyaka agerie mũnyaka. Tarĩu kwĩna mũndũ ũkũhe ciringi 300,000 ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ kwĩ Mpesa athiĩ gwa Paybill athiĩ gwa Paybill ahũthĩre mũtaratara ũyũ Chamo aratwĩkĩrĩra haha andĩke 91 91 55 account name ekĩre kameme ekĩre ciringi 99 arĩkie gwĩka ũguo ekĩre okay. Ũcio nĩwe tũkũnengera ciringi 300,000 tũkĩrĩkĩria tabarĩra hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Karangũ rĩu gũthiĩ tũrabatara mirioni 3. Na ti mbeca nyingĩ tũngĩnyitana na wendo Ngai no atũme cioneke na mũtumia ũyũ Ngũgĩ athiĩ India na agacoka haha oke na ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. Njĩraga arata akwa tondũ ndanathiĩ India ndanona andũ marwarĩte mũno na magatwarwo kuo. Niĩ nĩ hoyagĩra nginya arata akwa mũndũ ndakanathiĩ bũrũri ũcio tondũ ndũthiagĩrwo mwago no tondũ ta rĩu andũ acio ngwĩraga ona matikoragwo metĩkĩtie Ngai witũ. No ithuĩ nĩ tũthiaga kuo na tũkauma na ũhotani. Nĩ twanatwara andũ aingĩ kuo na magacoka You're right. Na magacoka na ũira. No niĩ ngwenda kũmũthaitha arata akwa o ũrĩa Ngai witũ akũhotithĩtie ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩragũthaitha tu nyitĩrĩra wanja. Njugire nĩ ngwenda kwĩruta ngoro yakwa na meciria makwa na nĩ ngwenda gũkua gũtuĩka kanua gake tondũ he hĩndĩ Ayubu augaga atĩrĩrĩ ĩ githĩ ona niĩ ndianatuĩka ndianatuĩka mũgambo wa mũndũ ũngĩ na ithe ndianatuĩka maitho ma mũndũ ũtonaga. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ njugire tondũ wanja anaruta wĩra wa Ngai mũingĩ ndanamuona agĩcangithĩria andũ agacangithia na andũ magathiĩ thibitarĩ agacangithia na andũ magakĩrwo ona niĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũrutĩra ũira njuke njuge atĩrĩrĩ nyitĩrĩrai mũtumia ũyũ twahota kũmwĩrorera ũguo tũgacoka tugage kaba tũngĩateithirie wanja hĩndĩ ĩrĩa atũhoyaga ũteithio. Ĩ no gũkorwo igana rĩu rĩaku rĩu rĩatũma wĩrorere Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩgũtũma mũtumia ũyũ athiĩ India. I know it is expensive no kĩrĩa mũndũ o kĩrĩa mũndũ enakĩo wekĩra paybill-inĩ ĩyo ya wanja Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ njũĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩĩ. O rĩngĩ tũkũnengere tũkũrikanie namba ĩyo ya wanja nĩ 0726200126. Namba ya paybill nĩ 408 9551. Tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ na ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũteithia, no tũrathiĩ na mbere tũgĩkenaga mũno. Thiĩ na mbere oro rĩngĩ, oro rĩngĩ, oro rĩngĩ. Faith Mwaũra nĩyo rĩtwa rĩa Mpesa, 07 26200 126, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hwainĩ ũmũthĩ nĩgetha twĩke maũndũ mothe marĩa tũkũhota gwĩka. Ngũgĩ wa Mbaũ wĩ kũrĩa mwena wa Sagana, ngeithirie Karangũ mũno na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega ũcio arutaga. Thank you so much. Vaisa wĩ kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation, thank you so much, asante sana. Jari Beba, thank you nĩ gũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ na arĩa othe maratwandĩkĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na nĩnjũĩ no tũgũthiĩ oro wega mũno. Story is so touching. Ngai aririkane wa Jose tũgo Jackie kũrĩa mwena wa Mũmbi. Thank you, Ngai nĩ ekũmũririkana na nĩkĩo tũrarũgama nake hwainĩ ũmũthĩ, nĩgetha onake akorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa arathime hwainĩ ũmũthĩ. Erima wa gũthera ndakuna mĩtambo-inĩ mũno, thank you so much, asante sana. Amos Karanja akaiga ĩra Karangũ ambĩrĩrie foundation nĩ tondũ na gũkũ kwĩna mũndũ ũracaba ũhoro ta toguo wanja arakorwo akĩgerera. Thank you, I know we can do that, na nĩnjũĩ no tũgũthiĩ na mbere na njĩra njega mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Martin Thuthuĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. Karangũ, hena mũndũ ũratwĩra ũratwĩrorera? Ĩĩ, andũ aingĩ mũno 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 na maranjĩra onao nĩ mara nĩ makũnyitĩrĩra Wanja. Nĩ ndona mũrata wakwa wĩtagwo Paul. Nĩ ndona mũrata ũngĩ wĩtagwo Karimeli, akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Ng'arua Kĩnamba. Ndona mũrata wakwa ũkoragwo na mũkawa harĩa harĩa Ruiru, etagwo Joyce, oĩkaine mũno ta Joyce wa Canada. Nĩ ndona onake ona na nĩ wageithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mary Lincoln na mũtungatĩri wĩtagwo Mwangi Zakayo, onake anjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno. Ndageithĩka mũno, ndaciamũkĩra. Na endithĩria Wanja kũhona kwa naihenya na Ngai witũ aromarathima. Andũ nĩ aingĩ mũno mũno arĩa maratwĩrorera na Ngai witũ aromarathima nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Wanja. Teacher Oscar kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Girls na mũtumia waku nĩ mũratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho, na arĩa othe maratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na nake Wanja akorwo agĩtũ update rĩu tũkinyĩtie kũ, no andũ no maratũma indo. Ah, no tũrathiĩ wega, nĩcio ndĩrageria kũrora tondũ kwĩ message cia tene ciraingĩra na iria ingĩ twĩ 248. Wow. Wow. Ĩĩ, nĩ twambĩrĩrie oro wega, twambĩrĩrie oro wega, tũthiĩ na mbere rĩngĩ. Namba namba ya itũ ĩkĩrĩtwo oro hau ũguo. Namba ya Wanja nĩ 0726 200 126, 0726 200 126. O mũndũ oro kĩrĩa arĩ nakĩo, mũndũ kĩrĩa ethe nakĩo, tũikĩrĩ getha tũkorwo tũkĩrũgama na ndungata ĩno. Paybill number nĩ 408 9551, na account wĩkĩre Wanja nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra na ũhoro ũcio. Nĩ ũgũkorwo wĩ mwega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũgama na ndungata ĩno oguo anarũgama na andũ arĩa angĩ oino mũthĩ, naguo ũtuĩke mũthenya wake wa Ngai kũmũcenjeria mũtũrĩre mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na njĩra njega na twagũcokeria ngatho cia mwanya. We ũratũma 100 rĩaku, 1000 yaku, 2000 ciaku, 3000 ciaku, no njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Tũthiĩ na mbere na kũrũgama na ndungata ĩno na arĩa othe marathiĩ na mbere gũkorwo makĩendithĩria Wanja quick recovery. Thank you, twĩna namba cianyu nyingĩ mũno mũratwandĩkĩra. Tabi Prince wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ. When are you expected kwambĩrĩria gũthiĩ treatment ciaku, Wanja? Kĩrĩa kĩnjohete rĩ nĩ mbeca tondũ getting a medical visa, it takes hours. Na rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩguo thibitarĩ kwandĩkĩre marũa ma gũthiĩ kuoya medical visa, he a certain amount wagĩrĩirwo nĩ gũtũma kũrĩha thibitarĩ upfront nĩguo ũmonie you are capable of taking care of your medical expenses. Once watũma the 50%, that is one maigaga $10,000, ũngĩka na 120 exchange rate. 1.2. Nĩ 1.2. So njagĩrĩirwo nĩ gũikia 1.2 into the hospital account, mandũmĩre marũa. Wathiĩ Ma heo invitation. visa. Thiĩ heo visa. So ndona marũa mau rĩ, it takes less than a day kuona visa na ũthiĩ treatment. So kĩrĩa kĩrũgamĩte between me na gũthiĩ Nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Ndũkĩhoe mbeca na wĩra waka ti mũhũthũ we nĩ njũragwo ti mũhũthũ wa kũhoya Ngwĩraga mbeca. gũtirĩ wĩra mũritũ ta wa kũhoya. Na nĩkĩo na nginya Mathayo 7 yugaga hoyai nĩ mũkũheo. Ũreciria korwo twaheagwo tũtahoete nĩ hangĩandĩkirwo? Aca. Rĩu tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga hoyai nĩ mũkũheo rĩ, niĩ nĩkĩo ndĩroka mbere ya mwĩroreri witũ wa Kameme TV ndĩmwĩre mũrimũ nĩ ũtindĩkaga mũndũ na nĩ mũrimũ ũtũmĩte tũkinyie Wanja haha, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa TV ĩno ya Kameme TV ona gwĩtĩkĩrio mahinda maya atĩ hena mũndũ ũgũkorwo agĩthiĩ kuona ũrigiti tondũ wa ceceni ĩno. Ngai witũ aromũrathima mũno. Arata akwa, o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo, nĩ ndĩramenya atĩ o kĩu wĩnakĩo kĩnini kana kĩnene nĩ gĩgũkũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Na tũngĩigua atĩ nĩ auma na athiĩ nja wa bũrũri na athondekwo, nĩ okĩrĩria wheelchair ĩno, ngoro citũ no tũkene mũno. Na namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0726 200 126, 0726 200 126. Kana nĩ ciringi 1, kana nĩ ciringi 10, kana nĩ 100, kana nĩ 200, kana nĩ 1000, kana nĩ 10,000, o ũrĩa Ngai witũ akũrathimĩte, o kana nĩ kĩ wĩ nakĩo, we mũnyitĩrĩre. Na nĩ njũĩ atĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ ũratungata ũtukũ wa ũmũthĩ. 0726 200 126, Faith Mwaura. Rĩu njũrie, rĩu njũrie, rĩu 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 thaa ici rĩu we wĩikaraga mũciĩ, gũtirĩ wĩra ũhotaga kũruta? Thaa ici rĩ, njikaraga mũciĩ. Ah, gũtirĩ ũndũ njĩkaga. Rĩngĩ no thire wabici very briefly na njoke, tondũ there is nothing major ingĩhota gwĩka ndĩ haha. So nĩ gũthiĩ wabici maybe once in a week, ngacoka mũciĩ. That's what I do. Wĩ kahinda kaigana kuma rĩrĩa waikarire wheelchair? Nĩ kahinda kaigana atĩa? Nĩ mĩeri ĩrorete 6, kuma April 17th. Ĩyo ũcio nĩ mũthenya itakariganĩrwo, April 17th nginya ũmũthĩ. So it's been like 6 months, and 6 months of great torture, tondũ gwĩkagĩrwo maũndũ. I keep on saying that gwĩkĩrwo ũndũ ũreĩkagĩra ndũngĩhota. Ta rĩu ndĩrarora ciana iria ciothe tũteithagia in the foundation, makoragwo in different parts of the country, na mahinga cukuru rĩ, nĩ mokaga wabici, ngarĩanĩra nao, ngamenya challenges iria maragerera cukuru, ngĩmandĩkagĩra check cia gũthiĩ cukuru next term. This time round ndineka ũguo, tondũ wa mbere ciana ici ona cianyona ndĩ mũrwaru, makona hope yao nĩ yathira. Karangũ, tondũ mwana ũcio rĩ, rĩrĩa okire kũrĩ we ũmũteithie kũrĩha cukuru na ũkĩmũingĩria cukuru, acoke one mũndũ ũrĩa ũmũteithagĩrĩria kũrĩha cukuru nĩ arwara, it hasn't been easy nginya kũrĩ o. Ta rĩu thaa ici wĩ mbica-inĩ nene atĩa wĩciragia harĩa ũguo? Ndaroraga rĩrĩ, ndaroraga nĩ tũkoragwo na art gallery in our office. Art gallery nĩ kuga atĩrĩrĩ, kesi iria twaneka ciothe rĩ, nĩ tũhotaga kũ print Gwĩkĩra mbica rũthingo-inĩ ya. cia before na after. Rĩu ndaroraga kũrĩa twanathiĩ, nĩ tũthiĩte Nyamira, nĩ twakĩte Nyamira, tũgathiĩ Kisii, tũgathiĩ Gĩthumo, nĩ tũgaka. Ngoria Mwathani, ndĩrĩ o haha wheelchair-inĩ ĩno, nĩ ngũhota kũruta wĩra ũcio kweri? So a lot goes through in my mind, na nĩkĩo nemagwo nginya nĩ gũkinya wabici ĩyo, tondũ reke ngwĩre, rĩrĩa kwĩragwo when you are at the top you are lonely, it is true, tondũ thimũ yakwa ĩkĩrĩra rĩ, nĩ hinya mũno igue mũndũ ũrakũhũrĩra ũkwĩra ngwendaga o kũmenya ũrĩa ũhana. Thimũ yakwa ĩrĩraga atĩrĩrĩ, "Wanja, ndĩna mwana haha ũtarĩ ũraingĩra cukuru. Wanja, he mũtumia ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba kũna. Wanja," nginya ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩka thimũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũkahũrĩra kũnjĩra, "Wanja, ngwendaga kũmenya ũrĩa ũhana." So it gets lonely at the top, tondũ andũ meciragia atĩrĩrĩ, ndĩ mũtongu mũno, nĩkĩo njĩkaga atĩa, heanaga. But in real sense, ona Karangũ no akwĩre, Nĩ ũtwaraga mwana cukuru na we waku ndũramenya araingĩra nake next term. Nĩ cainaga ceki, like there is a time nĩ andũ meciragia nĩ mbeca tũkoragwo nacio nyingĩ, ti mbeca tũkoragwo nacio nyingĩ but nĩ Ngai, nĩ Ngai mwĩto ũrĩa akũheire. Kwĩ mũthenya ndandĩkire cuku checks like 12 checks gũthiĩ cukuru ĩmwe in kũrĩa mwana wakwa athomagĩra. Mwana wakwa athomagĩra Kisii school. Ngĩmũnengera ceki 12 cia ciana iria twarĩhagĩra that time. Mwana andorire akĩnjĩra atĩrĩ, na yangu mum, ngĩmwĩra atĩrĩ, we enda nitaongea na mwalimu. Rĩrĩa mwarimũ anyitire ceki ciake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, madam, umelipia hawa watoto wote shule na cheki ya mtoto wako iko wapi? Ngĩmwĩra we tutaongea baadaye. Ti gũkorwo tũkoragwo nacio mbeca nyingĩ, nĩ Ngai wagwĩtire ũteithie nake nĩ acugurikagĩra your lifestyle. Before nyingĩre ũrĩa itanakwĩra, before nyingĩre full time ministry ya gũkorwo ngĩteithia, I was doing, I'm a nurse by profession. Nĩ thomete na ndĩ nurse na ndanaruta wĩra thibitarĩ. But nĩ hakinyire handũ Ngũgĩ, mũtumia warĩ Mũrang'a akĩhũrĩra thimũ ndĩ wĩra, akĩnjĩra Wanja ndĩrenda ũndeithie, njiguaga nĩ ũteithagia andũ, ndĩrenda ũndeithie mwana wakwa nĩ arwarire. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩ wĩra, ndaumĩra wĩra rĩ, nĩ ngũka nyone ũrĩa tũngĩteithania. By the time ndaumĩrire wĩra, kwarĩ gũtuku, the following day ngĩthiĩ, ndathire ngĩkora kwĩna macakaya ma mwana ũrĩa ndetagĩrwo ndeithie. Kuma hau Ngũgĩ, nĩho ndaigire I think my calling is different. Tondũ korwo nĩ nyengerire kuoya mwana ũcio ndĩmũtware thibitarĩ Karangũ, probably we could have saved that life. Ngĩra Mwathani angĩkorwo wanjĩtĩire wĩra ũyũ rĩ, I resign, and I resigned nursing. Nĩguo hote gũ serve mũingĩ, and there is beauty in that. Na what I started doing, ndanjirie ũrĩmi, ũndũ ingĩka ndĩ ũtangĩnjoha gũtungatĩra the society. So I am a farmer. That is what we do with my family. Nĩ kũrĩma tũrĩmaga. Ĩ andũ matigecirie nĩ Karangũ tũtũraga tũrumagwo. Nĩ mũndũ arutaga wĩra. Atĩ twetagĩrĩra cia kũheo. Nginya angĩ makiuga atĩ nginya ngari citũ no cia mbeca iria tũheagwo. Na ndũngũgĩ nĩ wega twĩrage andũ agima ngaima. Ona no wega onake we ũkĩambio nawe ũkĩambio ũteithanagia ũheagwo. Ĩĩ, niĩ menyete mũndũ Ũtwarithie ngari ona. Ĩĩ, nĩ tũrutaga wĩra. So that is what we do. Good. Karangũ ta twarikanie namba iria tũkũhũthĩra nĩgetha tũheo mũndũ ũgũtũhe kĩndũ, mũndũ wa gũtũikĩria kĩndũ, tũtikariganĩrwo. Arata akwa, inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Wanja, Ngai witũ aromũrathima mũno. Namba ya Wanja ĩ hau ya 0726 200 126, 0726 200 126, kana paybill number 408 9551, account wandĩke Wanja. Paybill number 408 9551, account wĩkĩre Wanja, o kĩrĩa wĩnakĩo. Hena mũrata wakwa ũratũraga kũrĩa Amerika wĩtagwo Ndĩritũ, na njĩra onake nĩ atũma kĩndũ thimũ-inĩ ya Wanja. Ngai arokũrathima mũno, Ndĩritũ. Ndona mũrata wakwa ũkoragwo na mũkawa wĩtagwo Derby Place and Lodge, etagwo John Kabirũ. John Kabirũ. John Kabirũ wa Derby, anjĩra onake nĩ agũikia kĩndũ hau. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Ona Ndama. Wow. Ĩĩ. Ah, hau nĩ Ndama hega. wa Ndama Mobile Spares, anjĩra oro nake nĩ agũikia kĩndũ. Na njuge Ndama, Ngai akũrathime mũno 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 mũno, tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũnyitagĩrĩra mũno. You're right. Ndama, may God bless you. Anjĩra onake nĩ arekĩra kĩndũ hau Nĩekĩra. thimũ-inĩ ya Wanja nĩgetha Wanja athiĩ thibitarĩ. Ngai aromũrathima mũno, o kĩrĩa wĩna Na kĩo. arĩa othe mũratwĩrĩra, tafadhali twĩrei tũikĩriei kĩndũ, tũikĩriei kĩndũ. Ĩĩ, ona hena mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Wahĩto, koragwo kũrĩa Thĩka, anjĩra onake nĩ atũma kĩndũ. Ngai aromarathima, o kĩrĩa mũndũ aratũma. Gũtirĩ kĩndũ tũrarega. Namba ya Wanja ĩ hau, we tũma tu na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Namba ya Wanja nĩ 0726 200 126, 0726 200. 126. Thank you. Wacar wa Jamũrĩki aratwĩra nĩ atũma. Thank you. Arĩa maratũconfirm nĩ matũma kũhĩtũkĩra ona Facebook, mũgatwĩra nĩ mwatũma. Thank you so much, asante sana. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No tũrathiĩ na mbere na no tũrathiĩ oro wega. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũgama na Wanja nĩgetha Ngai amũteithie. Kĩrĩga Ngai nĩ ekũmũteithia mũno. Soon and very soon Wanja nĩ egũka na with a testimony. Thank you. Asha Gashara, thank you. Ukaiga quick recovery to my boss Wanja wa Mwaura. Thank you so much, asante sana. Sheila Kaiga, healing is your portion. Thank you. Eddie Kanyi, thank you. Nĩ gũkorwo kiuga nĩ ma no Ngai nĩ ekũmũcokereria na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wanja apate quick recovery nĩguo no tũgũcokerera Ngai nĩ kũmũteithia, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Arĩa othe maratwandĩkĩra, nĩ tũracokia ngatho cia mwanya tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu cia wendi mwega. Ng'ang'a wa Njirũ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũ-inĩ ũratwĩrora mũno, thank you. Na arĩa othe maratwandĩkĩra o rĩngĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgama na ndungata ĩno ya Mwathani, namba yake nĩ 0726 200 126. Nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkuma rĩa M-Pesa nĩ Faith Mwaura, na ũngĩthiĩ na mbere na paybill nĩ 489551, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wanekora handũ haceke ta Karangũ ũrĩa anekora handũ haceke ũkerwo kĩ ũguo wanekora handũ haceke? Merĩ. Ngai ti rĩmwe kana merĩ. No we look at the bigger picture, ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũrumwo nĩ ndũraga hoyaga nĩguo mwana athome rĩ, I would rather numwo na nyone mwana wa mũthĩni nĩ aingĩra cukuru na athoma. Angĩkorwo ngũrumwo nĩguo mũtumia wa ndigwa akome handũ hega atekurĩrwo rĩ, it is better. Ndanekora na ti rĩmwe. O mũndũ agakira ũguo agagwĩciria tondũ nĩ akuona na gakari wahĩtũka ũguo, na rĩngĩ rĩ, ona gakari nĩ ka rũni ka NCBA ũroire nĩguo ũhotage gũthiĩ, no mũndũ akuona nako bara akaiga iyo nĩ mbeca iria atũraga acangithagia. So it is not easy. Twĩkoraga maingĩ, tũgakora maingĩ. Rĩmwe ngakora Karangũ, ngamũhũrĩra, ngamwĩra, "Ndũtige ma gũtinda ũgĩcokanĩria nao, amba ũhorere, amba ũkire." The same thing. It is quite a challenging ministry, na ti andũ aingĩ mo ma understandaga atĩrĩrĩ, why would you ũngĩthiĩ gũteithia mũndũ atĩ angĩkorwo gũtirĩ na nawe kĩrĩa ũragethera ho? Na ti andũ aingĩ ma understandaga that bit, atĩ Ngai no akorwo agwĩtĩte in such a ministry. Ta rĩu niĩ ndakũrĩire ho, ndakorire ngĩmenyaga giving is a lifestyle, na ũrĩa baba abundithirie atĩrĩ, you give your very best. Ti atĩ nguo ĩrĩa watuma kĩraka rĩu wona we ndũngĩkĩra nĩyo ũkũhe mũndũ. Me, I remember Christmas ĩmwe Ngũgĩ ndekire atĩrĩrĩ, ngĩgũrĩrwo nguo ya Christmas nĩ mami ndĩ mũnini, ndikariganĩrwo, yarĩ ya ngoroba ya pink ya silk. Baba akĩingĩra nyũmba akĩnjĩra, "Wanja ĩ, nguo ĩrĩa mamu wanyu arakũgũrĩra ya Christmas ĩ ha?" Ngĩmwĩra ĩ hau. Akĩnjĩra, "Teka ũguo ĩ, ta tamba ũmĩkĩre karatathi." Ngĩmĩkĩra karatathi. Akĩnjĩra, "Tathi kwa nyina wa ng'ania ĩ, ũtwarĩre mwana ũcio nguo ĩyo." Ngũgĩ wĩ mwana rĩ, ũkũrĩra ũrĩre. Ndamĩtwarire na maithori because he believed in giving the very best, ti ĩrĩa atĩ ya yatarũka. Aigaga atĩrĩrĩ, ũngĩheana kĩndũ ũtangĩhũthĩra we rĩ, ti kũheana waheana, nĩ gũte ũrĩa ũgũcaragia handũ ha gwĩka atĩa, ha gũte. So andũ ta ithuĩ twakũrire in giving rĩ, there you don't have an option. That is your lifestyle, and if you don't do it, nĩ ũkoragwo wagĩte purpose yaku in life. So gwĩkora haceke nĩ twĩkoraga because not so many people understand why we do it. Ti andũ aingĩ. There are not so many. Good, thank you. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno o ũguo twarĩte hamwe na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũkũ request wĩtĩkĩre gũteithĩrĩria. Tũretha ciringi 3,000,000 nĩgetha Wanja atuĩke wa gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa bũrũri wa India, na namba citũ cia thimũ nĩ 0726 200 126. Mũndũ wa 200, 1,000, 3,000, 5,000, kũringana na Ngai ekũrathima. Nĩguo tũrakwĩra wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũcio. Nĩgetha ũrũgame na ndungata ĩno o rĩngĩ 0726 200 126, nĩgetha akorwo ũgĩthiĩ India. Namba ya paybill nĩ 4089551, nĩgetha ũkorwo ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Na nĩnjũĩ nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Rĩu angĩona mbeca no gũthiĩ India? No gũthiĩ. No gũthiĩ. Na no nyende mũno cioneke nĩgetha athiĩ oro na ihenya, tondũ naguo mũrimũ ũngĩtangĩkĩrwo na ihenya nĩ wega. No kũigua ndagĩtarĩ agũkũ mauga thiĩ wethe ũrigitani kũndũ kũngĩ, ona ũngĩtũra ũruraga gũkũ. Nĩ maramenya ndũngĩwona gũkũ. Ĩĩ, wĩraga thibitarĩ ndagĩtarĩ agũkũ mathomeire o cukuru ĩmwe onao. Eh? Ũguo ona wakwĩra nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũthiĩ thibitarĩ wa Kenyatta wĩrwo thiĩ nja, ti ũgethe ũrigitani kũndũ kũngĩ, ũthiĩ KU referral, wĩrwo wĩrwo oro thiĩ nja. Ũguo ona ũtũre ũrũraga o ũguo werirwo noguo, na tondũ na kũu nja Ngai ekuo rĩ, mũtireke tũgĩtũme mwana witũ athiĩ athondekwo. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra we mũrata wakwa, o we ũratwĩrorera, o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo we mũhe. Namba yake ĩ hau ya 0726 200 126, 0726 200 126. Njũkire tondũ ũmũthĩ nĩ ngwenda gũtuĩka kanua ka mũrata wakwa. Anatuĩkĩra andũ aingĩ, ndanona akĩhoera andũ aingĩ. Reke ona niĩ nduĩke atĩ twĩna Ngũgĩ nĩ tugire nĩ tũkũmũhoera, na nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ nĩ agũtũma mbeca ici cioneke, na mũthenya ũrĩa agakorwo agĩthiĩ thibitarĩ no tũkamera. Tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Sure. Ariga mwathani ena mũraiga, "May God heal Wanja. Just remember a single thing that she has ever done. Thank you so much." Asante sana. Double Neema Grace ukaiga quick recovery. Teacher Mary ukaiga quick recovery to this beautiful lady. Thank you. Na arĩa othe marathiĩ na mbere magĩtwandĩkĩra makĩendera ndũmĩrĩri, nĩ waheo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia wendi mwega kũrĩ akenya arĩa maratwĩrorera hwainĩ ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrũgama na ndungata ĩno. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria. Tabe Prince wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a ũkĩgĩa mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩra. Rĩngĩ tũretha ciringi 3,000,000 nĩgetha Wanja nake atuĩke wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Following you guys, etagwo Honorable Baba Yao Joshua wa Naivasha Business Center. Thank you. Namba ya Faith nĩ 0726 200 126, o rĩngĩ 07 26 200 126, nĩgetha tũrũgame na ndungata ĩno. Paybill nĩ 408 9551, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, na tũgacokia ngatho o mũndũ kĩrĩa nakĩo twĩtĩkĩre kũrũgama na ndungata ĩno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Chamo, nĩ wega tũrĩkĩrie tũheane mũhotani witũ wa mbeca oro rĩu. Andũ a Ndumu na Roto arĩa maraiga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra kabeco kanini tu. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Mũtaratara ũcio nĩ ũheanĩtwo hau ũguo nĩ Ndumu na Roto nĩgetha magũikie mbere. Ũthiĩ gwa paybill, wandĩke 918155, account wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99. Chamo, twĩna mũhotani? Okay, tũrageria kũmwetha na thimũ na tũtirahota gũkorwo tũkĩmũnyita, no etagwo Moses Karanja Jenga. We nĩ mũhotani witũ wa mũico wa ciringi 300,000 kuma kwa Ndumu na Roto. Congratulation, na wothe nĩ gũkwagĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thank you so much, asante sana. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, na nĩ njũĩ no tũkũgeria ũrĩa tũngĩkĩhota nĩgetha tũteithĩrĩrie Wanja quick recovery. Nĩ egũtwandĩkĩrĩro rĩngĩ, nĩgetagwo Mose akaiga ũhone na ihenya mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ. Arata aku no magũcaragia? Amwe na amwe. Reke ngwĩre, rĩrĩa waingĩra ũritũ-inĩ ta ũyũ nĩguo mũndũ amenyaga true friends and real friends. Na wa mbere rĩ, rĩrĩa ndanyitirwo nĩ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ warĩ mũritũ kwĩra even friends, tondũ nĩ ndaremetwo nĩ kũwĩtĩkĩra. It's not easy. Ndagĩtarĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũthondeka ũhone, but we can only manage. Mũndũ ambaga gũthiĩ keheri-inĩ wĩ wiki gwĩciria ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩra. No ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ Karanja, ũthiaga akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũthondeka ũhone, ũnyue ndawa cigana ũna, mĩeri ĩigana ũna kana thikũ cigana ũna ũke wega. Na rĩu ũrathiĩ ũgakora ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ, to be honest, mũrimũ waku, we don't know the cause, tũtiũĩ kĩambĩrĩria kĩaguo, so tũtirĩ na treatment, but you have management. Ndaikarire ta mĩeri 2 itarĩ ndera friends, na rĩrĩa ndamerire rĩ, They came in, no ti othe. With time nĩ wonaga magĩthiaga magĩpulaga out tondũ na ndingĩ blame mũndũ ona onake ena maũndũ make, ena mĩrigo yake. So ĩkinyaga handũ you find yourself like you're just by yourself. So rĩngĩ mũndũ agakũririkana once in a while, kana rĩngĩ ũkahũrĩra mũndũ once in a while, but the true friends are there. Ndingĩaga erĩ atatũ ingiuga aya nĩ marũgamĩte naniĩ. So yeah, meho, amwe matirĩ ho, amwe nĩ manogire, you know, arĩa angĩ nao nĩ arata a thimũ. Arata a thimũ nĩ aingĩ gũkĩra arata arĩa mangĩũka to just see you and to encourage you. Tondũ rĩngĩ mũndũ agũkũhũrĩra agakwĩra nĩ ndĩbanga mũthenya njũke, mweri ũgathira, wa kerĩ, wa gatatũ, at the end of it ũkona nĩ mwakiranĩra, nĩ akira. So but I tend to take it easy, ngĩmenyaga atĩ ti othe mangĩhota gũgũkua atĩ they carry you along. So I just take it easy. Family nĩ makũnyitĩrĩire nao? Yeah, with a great deal. Family yakwa nĩ ĩrũgamĩte nani, my cousins, my immediate family. Family itũ tũtirĩ aingĩ, Ngũgĩ. Ngĩaria ũhoro wa my immediate family ĩ, twĩ niĩ na mami, that's all. Tondũ ndaciarĩtwo ndĩ wiki, my dad nĩ ahurũkire. So now I have my mother, my husband and my two children. Ciana ciakwa cikĩrĩ cukuru. So my immediate family is a very small circle, nĩ wamĩigua, ya mami na niĩ na mũthuri wakwa na ciana ciakwa igĩrĩ. Then now there comes the extended family ya my cousins who have been very supportive and the other family members. So they have been supportive, but also he ũndũ ndeĩrire na ngoro yakwa ona niĩ njĩtĩkĩre that they also have their lives to live. Mũtũrĩre wao rĩ, ndũra revolve around me. So ona ingĩmaga rĩ, nĩ ndĩramenya yes, they are there, but also onao mena mena maũndũ mao. Yeah. So ũngĩkua ũguo rĩ, ndũngĩkua mũndũ na ũritũ angĩrega gũka kana arege gũkũhũrĩra thimũ kana arege gũkũhe kĩndũ, ĩ tondũ ona wona andũ Nake ena maũndũ makirĩte na make. Gũkũ nja, mũndũ angĩkwĩra mathĩna marĩa namo, ũngiuga kaba marĩa wĩ namo. So yeah, that's how I take it. Thank you. No rĩu tũrete kũrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ no tũrakũhe na mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrũgama na Faith Mwaura kana Wanja, na namba yake ya thimũ rĩngĩ nĩ 0726200126. O mũndũ kĩrĩa tũngĩhota kũmũikĩria nĩgetha ahote gũthiĩ thibitarĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Namba ya paybill nĩ 408 9551, account mwendwe ekire Wanja. Nĩ wega mũno mũndũ karangũ kũruta wĩra hĩndĩ ĩkũhota kũũruta. Ĩĩ, na gwĩka wega hĩndĩ ĩrĩa wĩna rĩrĩ, wĩna hinya wa gwĩka wega. Mũtumia ũmwe rĩ, nĩ ekire wega hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya wa gwĩka wega, na nĩ heanaga rũgano rwake mũno, wĩtagwo Tabitha, atĩ hinya wa Tabitha warĩ wa gũtuma tũburana na kũhe atumia arĩa angĩ a ndigwa. Agatuma tu tondũ ena hinya wa gũtuma na akaheana. Ngũgĩ ngwĩraga na ngũtũra ngwĩraga kiugo gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa Tabitha akuire, burana ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ tiyo yariũkirie Tabitha, tondũ burana ĩyo rĩ, no yamwĩroreire agĩkua, yarĩ o mwĩrĩ wake. Nowe wekĩrĩte. Jaketi ĩno ngũrĩte ngekĩra ĩno ndĩngĩndeithia ta jaketi ĩrĩa ndanagũra ngahe mũndũ ũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa wĩkaga, Ngũgĩ, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ nyonire Ngai wa thikũ ici nĩ ararĩha na ihenya mũno, na nĩ ngwĩkĩrĩte karũgano kau na ndona andũ makiuga amwe makiuga ĩ no ũkorwo no tũgano tũrĩa tũmaheaga twa kũmomĩrĩria. Niĩ ngũingagĩra TRM haha ndĩna twana twakwa oro ũguo, ngĩingĩra rĩ, ndona mũtumia na ndĩ TRM thĩiniĩ, ndapaki ngari kũrĩa igũrũ, ndaikũrũka na lift kũrĩa thĩ haha kũringĩrĩro rĩa main entrance nĩ hakoragwo na java, nĩho ngwendaga twana twakwa tũingĩre tũrĩe twaru hau. Ngĩthiĩ kũingĩra rĩ, kahĩ karĩa gakwa kanjĩra ndĩrenda gũthiĩ washroom, ndĩra tũu tũngĩingĩrai harĩa mũikare thĩ ndware gaka. Ngĩthiĩ gwatwarwo na mũtumia ũkĩte ihenya ena kana mũgongo, kanjĩra, "Karangũ, ngũrĩra mũtu." Niĩ no ndinamwarĩria. Ndĩmũririe nengera namba. Ndamũgũrĩra mũtu. Ndamũgũrĩra mũtu rĩ, anjĩra woi Ngai akũrathime, mwana wakwa ndekũrarĩra. Ndamwĩra we tiga kũmaka, niĩ ndeka o ũrĩa ingĩeka atĩa, ingĩahota. Na mũtumia athiĩ. Niĩ ndatwara kahĩĩ washroom na ndacoka. Ndacoka harĩa njũkire rĩ, aya nao manjĩra atĩrĩrĩ, no nginya weterere order yaku. Ndakĩmera reke tũgĩikarei thĩ. Twaikara thĩ nao aya mauga tũtigũthiĩ kũrĩra mũciĩ tũkũrĩra ha? O haha. O haha. Tũikarĩte hau gũkire mũthuri aikara harĩa mbere. Niĩ ona ndimũĩ. Na magũikarĩte marĩ erĩ. Agĩthiĩ kuma rĩ, nani nĩ ngũkoretwo ndarĩha ngĩthiĩ kuma. Ndona okĩte anyitĩte ciringi mbeca ũguo. Oka anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndũnjũĩ, no Ngai akũrathime nĩ wĩra ũrĩa mwega ũkoretwo ũkĩruta. Anengera 10,000. Rĩu ngwĩra, rĩu ndera andũ atĩrĩrĩ, ta imagine Ngai wa thikũ ici ndaraikara. Korwo nĩ nyimire mũtumia ũrĩa wamũtua uma na kana rĩ, ũyũ nĩ angĩahe? Ndangĩakũhe. Ndanahe tondũ ndirĩ, no Ngai nĩ akwendaga kũnyonia atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ndathimire, ndinamũrathima tũhũ. Rĩu mũtumia ũcio rũciũ rũcinĩ nĩ ngũmũhũrĩire mũno, ndanengerwo. Ngeririe kũhũra thimũ ĩyo ndĩmũtũmĩire tondũ nyuma nayo, unfortunately ndĩkũingagĩra. Rĩu ndĩrahoya Ngai rũciũ ngamuona, thiĩ ndĩmũgũrĩre kabagara cigana ũna, nĩgetha wiki yakwa menye ĩno ningĩ nĩ yarorwo. Ningĩ nĩ arathimwo nĩ Ĩĩ, Ngai. tondũ angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ ararĩha na ihenya ũguo rĩ, the same God ũcio nĩwe ũkũrĩha mũndũ ũyũ ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ngũnyitĩrĩra Wanja. 100 rĩrĩ rĩakwa nyuma ndĩrĩhũthĩre, no nĩ ngũhe Wanja athiĩ thibitarĩ. Ngai wa thikũ ici ndaraikara. Ngai wa thikũ ici ndaraikara. Na kĩo Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 41 atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩni, Mwathani nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Wanja ti mũthĩni, no nĩ mũthĩni wa ũgima wa mwĩrĩ thaa ici. Tondũ kĩrĩa kĩmũhinyĩrĩirie, kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũikara tũikare haha ũtukũ, nĩ tondũ ena thĩna. Koguo nĩ mũthĩni wa ũgima wa mwĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ arĩmũmenyagĩrĩra mũndũ ũcio ũrũmbũyanagia, mũndũ ũcio ũroya 100 rĩake agatũma. Mwathani nĩ arĩmũmenyagĩrĩra na amũtũragie muoyo, arĩmũikaragia na gĩkeno bũrũri-inĩ. Kũrĩ andũ nĩ tondũ wa ũguo meka na ũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩkĩra Wanja, Mwathani arĩtũmaga maikare marĩ o akenu. Ĩ nĩ ngũgĩ nĩ ũcemanagia na mũndũ ũkona mũndũ arakarire, ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩkĩ ekirwo. Mũndũ ũyũ mũtũrĩre-inĩ wake atũraga arĩ o mũrakaru. Tondũ nake ona ndarĩ arũmbũyania na mũndũ. Ndarĩ erorera mũndũ ona angĩhoywo nĩ kĩonje barabara-inĩ. Na ndaramenya nĩ kĩgeranio aigĩirwo. Nenda makoini nĩ gũtũra maratũra mũhuko wake. Augaga kaba matũre mũhuko mogwe. No ndangĩhe No mũndũ. ndangĩhe ũyũ. Mũndũ ũcio nĩ ũtũraga arĩ mũrakaru. No nĩ waigua mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩni, mũndũ ũrĩa ũraigua atĩ niĩ ndiuma kĩndũ, niĩ nyuma na gĩkĩ kĩnini, nyuma na ciringi 10 no ndauga nĩ ngũnyitĩrĩra mũndũ. Atĩ Mwathani arĩmũmenyagĩrĩra na amũtũragie muoyo, arĩmũikaragia na gĩkeno bũrũri-inĩ, na ndarĩmũrekagĩrĩria moko-inĩ ma thũ ciake. Tondũ tiga Mwathani aroraga ngoro citũ, thũ citũ he hĩndĩ ciũkaga cigabanga script. Na ekaga na ta ĩngĩingĩrana. Ũkamenya ũkona ĩno script harĩa ĩrandĩkĩirwo. Mũmĩandĩki nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru wandĩki-inĩ wa script. No tondũ Ngai nĩ ũĩ atĩ twaneka wega, agoka ndangĩtũnengera na moko-inĩ ma thũ citũ. Na niĩ ngwenda kũmũhoera ihoya rĩu eroreri a Kameme TV. Mũndũ wothe wanyitĩrĩra Wanja na arĩa marathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. No na arĩa mandĩka namba mauga ndiuma na kĩndũ thaa ici. No nĩ ngamũikĩria rũciũ. No nĩ ngamũikĩria rũciũ. Ngai witũ aromũrathima. No tũremwo nĩ kũmũrĩha, no Ngai aromũrathima. O we kĩrĩa wĩnakĩo mũnyitĩrĩre, na mũthenya ũmwe nĩ ũkamenya atĩ wahandire tĩri-inĩ mũnoru. Thank you. Na tukĩrĩkĩrĩria namba yake ya thimũ nĩ 0726 200 126. Tũmĩkĩre hau ũguo tũkiuga ũhoro chamu. Namba ya Faith Mwaura nĩ 0726 200 126. Paybill nĩ 408 9551 nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyitĩra nĩgetha maũndũ make mothe no mekwagĩrĩra tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya na maũndũ mothe no mekũgacĩra nĩ tondũ Ngai ena hinya. Wanja tũkĩrĩkĩrĩria ũkuga atĩa ciugo ciaku cia mũico? Nĩ ndarĩ mũritũhĩre tondũ menyete menyerete gũkayagĩra andũ, gũteithia arĩa angĩ, no nĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ, ingĩkaya atĩa on my behalf. So nĩ ndarigagwo ngwanjia ha na ngũrĩkĩrĩria ha. No Thank you Karango nĩ kũnguĩra mũrigo ũcio mwĩna Ngũgĩ na eroreri othe a Kameme na my followers and friends on social media. Ingiuga Ngai amũrathime mũno nĩ kũnyitĩrĩra and we are hoping for the best atĩ ndathiĩ treatment nĩ ngũka nĩ ngũka ngĩtwaraga na magũrũ na hote gũ serve the community even in a much better way. Ngai amũrathime. I have no enough words ingĩhũthĩra kũmwĩra thank you ũrĩa wandũmĩra gĩcunjĩ gĩake hatiuma kanyamũ kanini tondũ Ngũgĩ ngiri ndĩngĩtwo ngiri ĩtarĩ na ciringi ĩmwe, ĩgwĩtwo 999. So ndũkaigue ta wandũmĩra kanyamũ kanini. For everyone, every count I value it na ngamĩkua na ũritũ mũno na ngaiga Ngai amũrathime na amuongerere na hĩndĩ yaku ya ũru ĩngĩkanakinya Ngai akaririkana ũrĩa mwanjĩka ũmũthĩ akũhatũre ũru-inĩ. Otherwise, God bless you so much. Tũkũrĩkia atĩa, tũkuga atĩa Karangũ rĩu? Tũkuga Nino nĩ atĩrĩrĩ. Twambĩrĩria wega. Nĩ twambĩrĩria wega mũno na nĩ tũĩ atĩ thabarĩ ĩrĩa nditũ mũno ya nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ũndũ yambĩtie. Eh, nĩguo rĩguo. Tondũ Rĩguo ona ĩrĩa ndaya mũgĩkũyũ na tũtiarĩ ho yambagia na akiuga. ikinya tũtiarĩ ho. Tũtiarĩ ho. Eh. Na tũtingĩmenya roho ũrĩa wamũtũmĩte arie ũguo augire atĩ ona thabarĩ ĩrĩa ndaya mũno yanjagia na ikinya rĩmwe. No ngwenda kwĩra andũ aitũ na ningĩ mũtikanate ihinda rĩa gwĩka wega, nĩguo Paũlũ erire kanitha wa Galatia. Na reke ndĩmarikanie namba nĩgetha ũkiuga ũkĩrĩkirie nĩgetha makorwo magĩtũma. 0726 200 126 nĩyo namba yake Mpesa, rĩtwa nĩ Faith Mwaura. Paybill nĩ 408 9551, account nĩ mwĩkĩre wanja ũmũtũmĩre o kĩrĩa ũkũmũtũmĩra o tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria, tũtikanate kanya ga gwĩka Na ningĩ wega. Mũtikanate ihinda rĩa gwĩka wega tondũ mwaga gũkua ngoro, hĩndĩ ĩrĩa yerekereire ya kũgetha yakinya no mũkagetha. Ũguo noguo ngũmwĩra, ona mũgĩteithia wanja na mũgĩteithia andũ arĩa angĩ othe arwaru, andũ arĩa othe mena mathĩna, andũ arĩa othe maragerera ihinda iritũ, mũtigate ihinda rĩa gwĩka wega tondũ mwaga gũkua ngoro, hĩndĩ ĩrĩa yerekereire ya kũgetha yakinya no no mũkagetha. Tũkagetha, yes. Ciugo ciaku cia mũico kuga atĩa? Nguga wanja Ngai witũ nĩ agũkũrora. Ngai ndariganĩirwo na Ngai ũrĩa watũheire matu onake nĩ arĩ na nĩ araigua, nĩ oĩ ngoro yaku, nĩ oĩ kwĩrutanĩria wanerutanĩria. Ngwenda gũkwĩra mbeca icio iragũthĩnia, hena mũndũ ũcigĩte bengi we wika na arigagwo nĩ atĩa angĩka nacio. Ngũkwĩhoera o divine connection Amen. Ĩrĩa ĩtũmaga ũcemanie na mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩa ũrabatara. Na akahutio nĩ Ngai we mwene. Ĩĩ, Ngai abatarĩte mũnabii nake Hana abatarĩte kahĩĩ, magĩcemania kĩgongona-inĩ, andũ erĩ marabatara, tondũ mũthuri ũgwĩtwo Eli nĩ akũrire nake Hana nĩ araigua nĩ ngũrire itarĩ na mwana. Hĩndĩ ĩrĩa mwathani aiguire mũtumia ũrahoya akiugaga wahe kana ga kahĩĩ ngagacokia gwaku, mwathani akĩmenya ũyũ no nginya ndĩmũhe. Na niĩ ngwenda gũkũhoera divine connection ĩyo. Amen. Ĩyo ĩtũmaga kĩu ũrahoya ũcemanie na mũndũ ũrĩa wĩna kĩo. Ngai arotũma wone mbeca icio. Amina. Ngai arotũma wone mbeca icio tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Amen. Amen. Thank you wanja nĩ gũkwagĩra na Ngai ũrĩa ũtungatagĩra wĩra ũrĩa wothe ũtũrĩte ũrutĩte ti wa tũhũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thank you so much ona Karangu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. I know it's a very busy day na gwĩtĩkĩra gũka haha tũikare haha ũtukũ tũhoe. It is nĩ Ngai ũrutĩte wĩra ũcio na wanja maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank Na nĩ njũĩ no gũgũthiĩ na mbere na kwagĩra. Thank you Chamu nĩ gũtũheaga mweke wa gũka haha, tũgũcokagĩria ngatho Ngai cia mwanya aromũrathima mũno. Mũno, Chamu. Ah, tondũ ũngiuga tũtigũka haha tũtingĩũka. Tũtingĩũka. Na management yothe ya Media Max tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndĩ njũĩ twĩ na ũndũ tweka nĩ twakinyũkia ikinya rĩmwe ona kũu kũngĩ gũtigarĩte Ngai no ekũruta wĩra na tũgagũcokeria ngatho. Njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwa twana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ciambĩrĩrie twambĩrĩrie tabara ya kwĩbanga. Nĩ twekĩra gaturumo ga tabara ya kwĩbanga mũthenya ũmũthĩ ona Sunday no mũthenya ũngĩ. Ngwendithĩria ũtukũ mwega wĩrũ nĩ ndathimi cia Ngai kũrĩa guothe ũgũtinda wiki yothe, maũndũ mothe makwagĩrĩre. Tondũ nĩ mũthenya wa Sunday, Ngai enda nĩ wega. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma wĩ Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi.